no guthira gituthiraga onari mwathani Ngai witu mwene hinya wothe ni twagweta nigetha ututirira githithi giaku. Mwathani Ngai witu aria na ngoro citu ni tuhutete na tukanyota ni undu wa kiugo giaku Ngai. Twenyihia hariwe Mwathani Ngai witu twaririe na ututeithie Ngai witu wathikira na kurumira kiugo giaku ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kuoya kamweke gaka ndimugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani witu Jesu akumio ni mwega. Jesu ni ahonoketie, ni athiete akindithagia na akihega wega wake thiini wa muturire-ini wakwa. Those who are fathers ni kwenda kuga happy fathers. Acio maratuthikiriria, acio me Facebook-ine, aria mari fathers, happy fathers. Inyuĩ maratuthikiriria kugera conference, aria mari fathers, happy fathers. Ni muthenya munene muno wa fathers, muthenya uria fathers makenagirirwo thi yothe na makaigua ati ni muthenya wao, ni muthenya murathime. Muthenya wa muthi ngwenda kwaria ciugo cia Ngai. Ndikwenda kwaria na njira nene muno, no ngwenda kwaria na njira nguhi. Ni ngwenda kwamba guthoma thiini wa thimo 26 kuma kamuhari ka 20 o kamuhari kau tu ka 20. Karoiga atiriri, without wood a fire goes out, without gossip a quarrel dies down. Gutari na ngo mwaki ni wikaga atia? Mwaki ni kuhorohoraga. Laini ya gatatu nayo, laini ya keri roiga without gossip a quarrel dies down. Wone kuga atia na Gikuyu? Gutari na mucene kana mucene wathira, ngarari nego kweigicikaga atia? Nego kweikuaga. Gwenda kwaria uhoro wa laini ya mbere, without wood a fire goes down. Rĩrĩa ndĩreciragia uhoro wa ciugo ici, ndĩragire na theme ya kuga ati keep fire burning. Nĩaririkana mahinda marĩa twarĩ ciana nini, rĩrĩa twathomaga nĩ twaririkanagio nĩ aciari gutiga twaibĩka mwaki. Rĩmwe arĩa maciarĩirwo bũrũri ũyũ kana arĩa marereirwo bũrũri ũyũ ũhoro wa kumbĩka mwaki no marigwo nĩ kuga atĩa, kana arĩa marereirwo Nairobi taũni no marigwo kumbĩka mwaki nĩ kuga atĩa. Nĩ tondũ o mahũthagĩra mwaki wa thitobu kana mwaki wa riko rĩa thitima kana mwaki wa riko rĩa gas. Koguo matiũĩ ũhoro wa kumbĩka mwaki nĩ kuga atĩa. No andũ arĩa maciarĩirwo gĩcagi kana andũ arĩa marĩ hau kaberabere hanini nĩ moĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kumbĩka mwaki, ũhoro ũcio warĩ ũhoro mũnene mũno. Ndwarĩ ũhoro mũnini, nĩ tondũ no nginya tũngĩatigire twekĩra kĩrotungu na tũhumbĩre mwaki ũcio na mũhu wega mũno, nigetha kĩroko gĩũkĩra ukore mwaki ũcio ndũhorete. Na mwaki ũcio kĩrĩa gĩatũmaga ũikare na wakane nĩ tondũ wa gũtũnganio ngũ. Rũkũ rũmwe gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwakia mwaki. Praise the name of the Lord. Mwaki wakagio na ngũ nyingĩ. Na rĩmwe rĩrĩa twarugaga irio nĩ ndonaga mami akĩruga irio, na tondũ arugaga irio na mahiga matatũ thaburia ĩkaigĩrĩrwo hau. O andũ ithuĩ twarĩ ciana nyingĩ, o andũ maikaraga mwena-inĩ wao. Nĩ gwakinyaga handũ mwaki ũkahĩa ũgatuĩka, tũgatuĩka cokereria ngũ mwaki wanyu. Andũ magacokereria ngũ mũndũ mwena wake ngũ igatũngana harĩa ũguo, igatũma mwaki wakane. Na hihi mwaki ũngĩahĩire ngũ ihie wage gũcokanĩrĩria mwaki wa mwena wa gwaku,
mwena ucio ni ukuona irio itiratheruka, no mwena uria irio cia cokanĩrĩrio mwaki ugatheruka, irio igatheruka. Ngĩyũthĩrĩria ciugo ici cia mũndũ gwĩtwo Thimo 26 nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga ciugo igũtwarĩria ithuĩ twĩ fathers, na ciugo ikwarĩria Kristiano othe harĩa marĩ, na kiugo gĩkĩ twaka ithuĩ tũrĩ a Kristiano. Mwandĩki wa Thimo akĩandĩka akiuga, gũtarĩ na ngũ mwaki nĩ kũhora ũhoraga. Na ndĩrageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ngũ irĩkũ Mwathani arenda kwenda gũtwarĩria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ? As we celebrate our fathers, as we celebrate we fathers, nĩ mwaki ũrĩkũ Mwathani ekwenda gũtwarĩria? Na ngacoka ngeyũria atĩrĩ, ta Kristiano rĩ, Mwathani arenda tũikare atĩa? No Mwathani aragĩtũhe thimu ĩno atĩ no nginya tũ-keep mwaki ũgĩakanaga. Nĩ ngwenda twĩcirie mĩaka mĩingĩ rĩrĩa andũ amwe twetĩkirie tũgĩũka kanitha-inĩ. I remember those days. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mataiguaga atĩ mũndũ no akome kwĩrĩ na kesha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ matangĩakomire kana andũ matangĩekire maũndũ mangĩ kũrĩ na ngwatanĩro. Ona ngwatanĩro ĩngĩakorirwo ĩkwa nyina wa ng'ania, andũ nĩ mathiaga. Onokorwo nĩ mairũ nyingĩ, andũ makambata rũgongo magaikũrũka makambata rũrũngĩ, na andũ magathiĩ na wendo mũnene mũno. Na no gwakinyaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩatigire kĩrĩkanĩro gĩake na atige ibuku rĩa mahoya ona kana rwĩmbo. Mahinda maya tũrĩ namo thĩ itũ nĩ cenjetie, na rĩu andũ magakinya handũ rĩu gũkagĩa na apps cia kĩrĩkanĩro, andũ makuaga thimũ ciao. Ndirenda kuga thimũ nĩ njũru, no maũndũ mathiĩte magĩcenjagia. Rĩu nĩ tũrakinyire hingo, tũrakinya handũ gĩthomo gĩa gũcemania mũndũ na ũrĩa ũngĩ nakĩo kĩrakinya handũ kĩranjia kũritũha. Maũndũ magathiĩ makĩritũhaga. But my message today, as we confess that we are Christian, as we stand very strong in the Christianity life, let us keep fire burning. Na nĩ wega kwĩyũria, hihi niĩ nĩ njokanagĩrĩria thĩinĩ wa mwena ũrĩa njikarĩte? Nĩ njokanagĩrĩria ngũ cia mwaki wa roho mwena ũrĩa njikarĩte? Nĩ wega kũiga mwaki wa kĩgongona ũgĩakanaga. And I want to remind you, fathers, no kũrĩ hingo andũ mathire ũguo makĩhikania mũthuri na mũtumia. And you can imagine the first day of your honeymoon and how people are celebrating that. The question today, hihi mwaki ũcio warĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ no ũrathiĩ ũgĩakanaga? Mwaki ũrĩa wambĩrĩirie rĩ, hihi nĩ ũthiĩte ũkĩũcokanagĩrĩria? And the question today is, nĩkĩ kĩngĩtũma mwaki ũhore mwena ũrĩa ndĩ? Mwena waku mwaki nĩ ũhorete? Nyũngũ ĩrĩa ĩhagĩrĩtwo rĩ, nĩ ĩratherũka mwena-inĩ waku? It is a challenge to all of us as Christians, atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ-keep mwaki wa roho, mwaki wa kĩgongona ũikare ũgĩakanaga. Rĩmwe maũndũ marĩa tũrĩ namo kana maũndũ marĩa tũkuona nĩ megũtũma twage kũiga mwaki wa kĩgongona ũgĩakanaga. Thĩinĩ wa thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa twathoma, thaburi ya 49, ciugo cia goro mũno. My mouth will speak words of wisdom, the utterance from my heart will give understanding. Verse 5, why should I fear when evil days come?
And verse 7, no man can redeem the life of others or give to God a ransom for him. Gutire mundu ungihota kuhonokia muoyo wa mundu ungi. Na rimwe maundu maria twikaga thiini wa muturire-ini uyu turatura, tuikaraga muturire wa kwenda gukenia andu aria angi, na tugatuma mwaki wa roho uthire thiini wa miturire-ini itu. Ni kuri andu aingi metikirie Mwathani ta muhonokia wa ngoro ciao, na ni makinyire handu magituma mwaki wa roho unyihanyihe thiini wa muturire-ini wao. Even today, they cannot value Christianity. They cannot value salvation the way they were valuing salvation riria metikirie Mwathani. Na nikuona tukuona ati mwaki wa roho rimwe ni uthiaga ukihoraga miturire-ini ya Kristiano. That so many Christians today, they have substitutes uhonokio na mbeca iria turona guku thi. Many Christians have substitute Christianity na utonga wa guku thi. Mwari wa 10 ukoiga atiriri thiini wa the free, for all can see that wise men die, the foolish and the senseless alike perish, and leave their wealth to others. Mwandiki wa thaburi yakoiga atiriri, tithero ni tukuona ati ona itonga ni ikuaga, ona andu aria matari ogi, ona aria matangi make sense, they also perish. Na magatiga utonga wao wothe kuri andu aria angi. Na riu utonga ucio ri niguo utumite mwaki wa roho ukue, niguo utumite mwaki wa roho uhore, ni tondu andu ni matigire gucokaniriria icinga cia mwaki wa roho. It is our time to go back magomano-ini ma njira na twiyuria atiriri, niki kiratuma mwaki wa roho uhore thiini wa kanitha wa Ngai? Niki kiratuma mwaki wa roho uhore thiini wa kigongona? Ni kuri maundu tureka ta Kristiano, ni kuri maundu tureka ta families maria maratuma twetikirie mwaki wa roho uthie na mbere na kuhorerekera. Thiini wa Deuteronomy iria tuthomeirwo chapter 11, yaritie ciugo cia goro muno, love and obey the Lord. Maundu maigana ona ngucia na inyu muthenya wa umuthi maria meguguteithia na mekundeithia nie na meguteithia kanitha wothe kuiga mwaki wa roho ugiakanaga. Verse 1 says, love the Lord your God and keep his requirements, his decrees, his law, and his commands always. Number 1, we need to love our Lord. Think about muratoria wendete muno. I have seen andu aingi ni tondu wa arata aria mendete that we have so many people, they do call out nigetha mathie macamanie na arata ao. Na rimwe arata ao mena thina, wonaga andu acio marĩ na ihoru, onao makaoneka tario marĩ na thina. Ni tondu arata ao mena thina. They try all what they can nigetha make sure
that their friends mena gikeno. Deuteronomy gatwira atiriri, love your Lord and keep his requirements. Gitumi kiria gitumaga mundu aturie ndugu na mundu ucio ungi ni tondu wa kumenya maundu maria mundu ucio ungi abataragio nimo, ni undu wa kumenya maundu maria mundu ucio ungi endaga gwikwo, ni undu wa kumenya the boundaries cia mundu ucio ungi, na ukona ati ni muguturia urata na urata wanyu ni uguikara, ni tondu gutire mundu ungiranga boundaries cia mundu ucio ungi, ni tondu ni uwi requirement ciake. Kiria gigutuma tu keep mwaki wa roho giakanaga, wa mbere ni kwenda Ngai and to know his requirements. What are his requirements today? Requirements cia Ngai iria heire bari ya Israeli ni maathani maria 10 amanengerire. Ririkanaga muthenya wa Thabato wa murage, rutaga wira mithenya 10 mithenya 6 na ugeka maundu maku mothe, no muthenya wa mugwanja ni Thabato ya Jehova Ngai waku. Those are requirements. And with the requirement of the Lord, andu ni matiganite na requirements cia Ngai. Riu kiria matigaretie kugaga ati ni mendete Ngai. But if we cannot keep his requirements, then we cannot claim that we love the Lord. We can only claim that we love the Lord if we can keep his requirements. So number one, for us to be able to keep mwaki wa roho giakanaga, no nginya tuthie tukionanagia ni twendete Ngai. And we can sacrifice ourselves ni tondu wa wendo wa Ngai. We can sacrifice even toro witu that you want to be gatagati-ini ka andu wa Ngai ni tondu ni umwendete. During hedeno ya corona, tondu kanitha ni twahingire, onoko ni tuthomaga online na tukathoma conference call, andu aingi ndungimona makirogine mahinda maya ma substitute na guthie wira. They are still Christians, they still love the Lord, but andu acio ni hingo kwagira mathaa maingihira muno. They work day all day long, 7 days a week. Moragia na arikoro kanitha cia hingo. You know, you cannot imagine kuri andu moka kanitha simply because they want to look like good people ati ni marathie kanitha. Matikwenda kuoneka ta magoire. But it is also a challenge as a Christians. Are you the one who is rira turahoya kanitha ihingurwo urahoya cikare hihinga inge cihinga hinge nigetha urute wira muno? And maybe there are some Christian maraigua kanitha ni irahingurwo mundu agacoka rumu yake ya toro akahinga agera mwathani na ari korona ikaikara tondu ni kuoya kahua ni keru. Ngai araruteithia. Riri nirio hinda riria a Kristiano magiriirwo ni gukorwo makioneka even in our conference that they can join their hands together and pray for our nation so that we can keep mwaki wa kigongona ugiakanaga. It is, you know, sometimes it's very sad even to think about those people who say that they love the Lord. It is very sad. Na rekio mwinu wa rwimbo igiri ati mundu yaga na miromo no ngoro cianyu cire kuraya. Mwathani arotuiguira tha nigetha tuiturure ngoro citu hari Mwathani
that we can keep his requirement this day, that we can keep his requirement and claim that we love the Lord as our Savior. It's okay kuruta wera, it's okay kwa mathaa. No ni twali kanio letha furi gitonga gikuaga gigatiga utonga wakio naguo ukoywo ni andu angi. We need to keep wendo wa Ngai, and we need to keep the requirements of the Lord. Number 2, we need to have faith. If we have to keep the fire burning, we have to keep faith. Retirio hinda ria kwaga wetekio thiini wa miturire-ini itu. Retirio hinda ria gutangatanga. Retirio hinda ria kuiga wetekio. And when we keep faith, mwaku wa gikongore ni uguthio giakanaga. That when we are challenged na muturire, na riria twaigua ni tuhatiriirio muno, na riria twaigua tutirahota kuhihia, wetekio witu ugakura thiini witu. If we have faith that does not grow, then that is not faith. Faith has to grow thiini wa miturire-ini itu. Na nikio tuonaga kana gaciarwo, kana kaheagwo iria, gagacoka gagathii uguo gakaheo irio cia Cerelac. I remember riria twakuraga ona gutiari Cerelac, twataukagirwo marigo tukaheo matauko, na no ithuaya turi kuo. Angĩkorwo ndwaheirwo matauko, Mwathani arokũrathima, hata we ulini enjoy. Twarĩire matauko na tũkĩtungatwo na ũhoro ũcio ũgĩtwaka mũno. So the faith, it has to be growing in you. Na tũtingiuga atĩ wĩtĩkio rĩrĩa wakũra ũtũmaga wanjie gũthiĩ ũgĩkinyũkagia. That you can stand and say, or we can say, mũndũ ũyũ nĩ akũrĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio. Because the faith is growing. Nĩ kũrĩ andũ matiganire na wĩtĩkio thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ yao. As we see them every day, they cannot even remember ciugo iria mathomaga mbere ĩyo rĩrĩa metĩkirie Mwathani. And it's a challenge to all of us. How many times do we spend in the presence of God? Maita maigana tuikaraga tugashare na Ngai, tukagĩa na mweke that we can have a conversation na Ngai. What happened to our faith? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no nginya tũtuĩke andũ mena mũcamo. Onokorwo nĩ kũrĩ andũ matarĩaga irio ci cumbĩ na nĩ mamenyorire, no nginya tũgĩe na mũcamo ta cumbĩ, na hihi tũgĩe na mũcamo mwega mũigananĩru. Tondũ ũngĩkĩra irio cumbĩ mũingĩ, irio icio itingĩrĩka. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no nginya tũtuĩke a ũtheri ũrĩa wĩigĩtwo handũ karĩma-inĩ tũcangarĩre andũ arĩa angĩ. When we grow in our faith, hĩndĩ ĩyo noguo tũthiaga tũgĩtuĩkaga ũtheri ũgũtuĩka wa kũmũrĩkĩra andũ arĩa angĩ. Today, we can ask ourselves, what is the difference between you and other people arĩa matetĩkĩtie? Is there any difference? And if there is no difference, then your faith is not growing. Na hihi wĩtĩkio waku then nĩ wakĩũhoririe na mwaki ũrĩa warĩ naguo ũkĩaga gũtũngania ngũ. Ngai witũ arotũteithia that we can keep fire burning. Nĩgetha rĩrĩa twacokanĩrĩria ngũ ũcio mwaki ũgakana.
And number 3, we need to be real. You know, sometimes, although you don't need many years to know people, you only need a few years to know who you are dealing with. You need to be real. And when you become real, you'll be able to keep mwaki wa kigongono gĩa kanaga. Mwini wale kiuga atiriri, chaganya, Yesu hapendi chaganya. Watu wengi wanachaganya. Wakienda kanisani ni Wakristo, wakitoka kanisani ni watu wengine. Mwathani arotuteithia tucenjie, that we can be real people. Let me tell you one thing. Na ni wetekania nani? Maundu ni macenjirie muno muthenya wa umuthi. Andu ni mekiraga kindu gitagwo plastic charger na meka plastic charger na maundu maria mangi. Ugenda kumenya mutumia uria akoragwo atarie biu, murokere gwake kiroko kia rucine riria aroima uriri. Riria atekirite foundation na riria atekirite macio mangi ekiraga kana ekira indo ingi ciekiragwo njuire-ini. Njuga gukona ni kwega ruhuo rutiukaga. Tondu ruhuo rungihurutana na rukero ria runene ta ruria twigaga rwa ngoma ciaka. Indo imwe ciekiragwo mitwe ya atumia ciahota kwamburwo ni ruhuho na hihi wahota kurigagwo mundu uyu no uria tuma nake. Koguo andu aria hihi aria muratuthikiriria andu aria maroraga njuire makienda wetha mundu uria mundu angihikia, tafadhali kaba murokere kiroko tene wambe muone uria akoragwo hana, tondu agikorwo kahenererio ni njuire ni ugacoka ukore ati iyo weciragia ikuo ndigakorwo kuo. So brothers and sisters, we need to be real. Na riria we real ni hindi otari na makeup, ni hindi otari na indo icio wikirite, riria andu marakuona wewe. And in the Christianity, I call it to kwenda kuiga mwaki wa kigongono gia kanaga, we need to be real. If you say you are Christian, remain as one. Don't say you are Christian today and tomorrow you are doing something else. If you say you are Christian, if you say that you love the Lord, be as one. Just show it that you love the Lord. Don't chaganya. Siku moja inakuja. We will see the real of you. It's our time to change and keep the fire burning. Ngai witu atuteithie endwa kwa thiini wa Mwathani. We need to love the Lord, we need to keep faith, and we need to be real. For the fathers, do the same to your family. Rimwe na hindi ria waigua maundu ni maritoha muno, gutire kundu mbeca ingioneka, you are very broke, na nduramenya ni atia. Just call your family and say, let's believe. Na wona tamatare tekio mere huthira witikio wakwa. You know, just way horia, just say. Ira family yaku huthira witikio wakwa as a father. Rogama. Were andu aku mahuthira witikio waku. Because you are a father, you need to have faith. Na riria macokanira uguo mere na tondu ni muone ni twendete Ngai na fedha na dhahabu ni ciake. We will be different. Just encourage your family. Tikua hatu indo twaku ukoimiria ugatiga andu aku. Ni kuri andu aingi muno hindu gweno hi maraimiria mageka uguo. Mwathani arotuteithia. Let's have faith. And let's encourage our family and tell them that we love the Lord. Bring them together. Talk about the love of God. And you keep his requirement, he will give all what you ask.
then also you need to be real as a father. You need to be real to your kids. Don't show them only one side. Be real. And for all the Christians, we need also to take those steps. We need to love the Lord and keep His requirements. We need to be real to the Lord, and we need to have faith. Na hĩndĩ nĩ tũkũiga mwaki wa kĩgongona ũgĩakanaga, na nĩ tũkũhota kũnyitana moko ithuothe hamwe twĩtane na igũrũ, na Ngai witũ nĩ egũtuonekera. Rekei tũhoe. Mwathani, tũiguĩre tha ona ũtũrathime, nĩ tondũ nĩ watũririkania mwaki ũngĩaga ngũ nĩ kũhora ũhoraga. Ngai witũ, tũiguĩre tha ona ũtũrekere Mwathani, arĩa twatũmire mwaki wa kĩgongona ũhore, rĩrĩa twagire gwĩkĩra ngũ Mwathani, mwaki nĩ kũhora wahorire. Mwathani, tũkwenda kũ revive, nĩ tũkwenda kũwakia rĩngĩ Ngai. Tũiguĩre tha Ngai witũ, rũgama hamwe na ithuĩ, ũtũrathime Mwathani, ũtwĩtĩkĩrie Ngai witũ mwene hinya wothe, ũtũhe hinya wa gũkwenda, ona ũtũhe wĩtĩkio ũrĩa umaga kũrĩ we Ngai. Ningĩ Ngai witũ, no nĩ tũkwenda gũtuĩka real kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ tũracemania namo. Tũrathime Mwathani, twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ mwega Jesũ.